Nĩ igongona rĩrĩa rĩraharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega manyitanĩire na thibitarĩ wa Njabine rĩa kũrigita aikari mwena ũyũ mĩrimũ ya maitho na ĩrĩa ĩngĩ yumanaga na heho. Aikari magĩtũngana mwena ũyũ nĩguo kwamũkĩra motungata maya. Andũ arĩa tuona meyumĩrio ũmũthĩ nĩ andũ arĩa mena kuma mĩaka 35 gũthiĩ na igũrũ, nĩo mena mathĩna maingĩ especially ma maitho, no mathĩna ma mũmero na matũ macio matirĩ age group, macio nĩ mahutagia nginya ona twana tũnini, nĩ gũkorwo nginya twana tũnini nĩ tũragĩa na mathĩna ta macio, koguo gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo nĩ mathĩna maya marathondekanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Maũtungata nĩ maingĩ tondũ also I'm taking on tarĩu for example gwĩ ciana iria cikũhinyĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa community, twagĩrĩirwo gũciĩciria bado na njĩra nene, tondũ kuga kuona ngima igĩrĩirwo metha igũrũ gwaku ti kũmaanisha kwa ũcio ũngĩ kwĩna ngima. Nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, tũhote as a community tũhote kũrora maũndũ marĩa maragia the community, tũkarora andũ acio mena thĩna magĩteithĩka atĩa, ciana icio itarĩ na mami na itarĩ na baba-rĩ tũngĩhota gũci-embrace atĩa as a community. Mũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ wa mũingĩ wa Njabine Anastasia Wacuka orĩtie mũingĩ gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda na gwĩthema gũthiĩ thibitarĩ rĩrĩa mũrimũ ũnenehire. Tũroria kana andũ no manyitanĩre na ithuĩ gũkorwo tũgĩrora mwena wa medical mũno, tondũ gathĩna no gakorwo ge kanini gakũre gũkorwo ge kĩndũ kĩnene ũndũ kangĩagitĩrĩtwo mbere gatakinyĩte hau. Nĩ tũroria andũ a wendi mwega na arĩa mangĩkorwo na ũhoti ũcio wa kũnyitĩrĩra moke manyitĩrĩre ta ithuĩ as a foundation. Andũ arĩa megũkorwo na thĩna we are expecting nĩ tũkũhota kũmatwara mathondekwo na macoke hatarĩ marĩhi. Mũndũ no ũrĩa maitho angĩaga gũthondekwo mathĩna ma cukari na ma pressure tene, koguo tũgacokeria mheshimiwa witũ ngatho nĩguo areciririe andũ a Njabine, na tũkona andũ nĩ mokĩte nĩ maumĩrĩtie kwa wĩingĩ mũno nĩgetha moke marorwo mathĩna macio. Rĩrĩ gatuĩkaga ta rĩrĩa gũtereba ngari ũtukũ-rĩ, ũtheri wa ngari ũkanjina makĩria ndaigua ruo. Ndathimwo makĩnjĩra nĩ hena tũthundu twao twathimwo rĩngĩ tũnini mũno tũciaga kĩmwana gĩkĩ tonye thĩinĩ. Arĩa magunĩkĩte na ũrigitani maugĩte bata thirikari yararamie thibitarĩ ũyũ na gũtũma ataaramu ngũrani, makiuga ngarama ya mũtũrĩre kwambatĩra nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩracũngĩrĩria aingĩ gũikara na mĩrimũ mĩciĩ na gũtũra na ndawa cia kũnina ruo. Andũ nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno makirĩire mĩciĩ, tondũ rĩngĩ ũhoti wa mũhuko nĩ ũhinyĩrĩirie andũ mũno, no ũtungata ona gũkorwo wĩ kũraihu. Ũngĩkorwo ũtungata ndũroneka na njĩra njega na mũndũ ndarĩ na mbeca, andũ aingĩ tũkirĩte na mathĩna maingĩ mũno mĩciĩ. Rĩu ona wona kwĩna andũ aingĩ ũũ nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ makoretwo mena mathĩna maingĩ, andũ makaremwo nĩ gũthiĩ gwetha ũtungata tondũ ũtungata ndũrakĩoneka na njĩra hũthũ na ndũmakuhĩrĩirie. Nderwo hũthĩre within 1 month na maranjĩra nĩ ngwagĩra na ngona tarĩ nĩ ma, tondũ rĩrĩ ona tiga kũmũrutĩra ritho thĩinĩ haha ndona akĩhũra kanyamũ karacina haha ĩthũro-inĩ nĩ amĩona karahũra ndeciria gaka nĩ gakũmithia rĩo hau ĩtegũthĩnjwo ĩtegũkwata nĩ ĩkũhona. Rero within 1 month ũcoke. Ũtungata ũyũ nĩ ũragaga kũrehwo thibitarĩ ici cia thĩ ENT nĩ gũkorwo atĩ matirona ta kwĩna flow ya andũ, no nĩ tũroria andũ kũrehagwo nĩ andũ acio mena mathĩna. Ũngĩrora around no wone andũ arĩa meyumĩrĩtie na njĩra nene. Nĩ tũroria this will be a continuous process to our foundation na tũtiratiga. We are here to do it until tũigue my word nĩ gwa settle. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.